Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. And through the authority vested in me as president, I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic. Mũtigaire Raila Odinga gũtugwo na ngoga iria ndũgĩru makĩria gũkũ Kenya. The time has come to take the country to the next level. President gũtongoria bũrũri gũkũngũĩra mambũra ma mashujaa. Akenya matũũra-inĩ matiganĩte kũnyitanĩra gũkũngũĩra njamba matũũra-inĩ. Na njamba cia Mau Mau gũthiĩ na mbere gũkaĩra thirikari kũmaririkana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa ta arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ Liz Wangari. Tũkĩanjĩrĩria ũrĩa ũrarĩ Prime Minister wa kerĩ wa Kenya Raila Amolo Odinga nĩ atũgĩrĩtio ta njamba kũrũmĩrĩra mĩaka mĩingĩ ya ũtongoria na wĩheani wa gũtungatĩra mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ akĩheo ngerenwa ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ ya Chief of the Order of the Golden Heart, CGH nĩguo ĩtagwo. Raila athiĩte na mbere na gũcakaywo mambũra-inĩ maya mambũra-inĩ maya ta njamba ĩrĩa ĩrekoretwo ĩheanĩte mũno na wendo wa bũrũri mbere ya maũndũ mothe na akarirũkia bendera ya Kenya gĩtaro-inĩ kĩa Afrika na thĩ yothe. Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩwe ũratũhingũrĩra Inooro hwaĩ-inĩ na ũhoro ũcio makĩria. We emerge from a week of profound sorrow and reflection, and as the nation continues to observe the 7 days of mourning on the passing of our former Prime Minister, it is both fitting and worthy that we anchor this year's Mashujaa celebration in the extraordinary and consequential life of our departed legend, the Right Honorable Raila Odinga. Mũthĩ ũyũ wa mashujaa ũkũranĩtwo na ũkerekerio na njĩra ya mwanya na kũgiritanio na ũcamba wa ũrĩa ũrarĩ minista wa tene na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩgwetwo ta njamba ya ũtongoria ũrekũranĩire na ũteti wa kwĩhotha gũtungatĩra mũingĩ gũkũ na nja wa bũrũri. It is for this reason, fellow citizens, in his solemn memory, that I invite us all to now stand and observe a moment of silence in honor and celebration of his remarkable life and service to our great country, our continent, and to humanity. Shujaa Raila nĩguo atũgĩrĩtio nĩ ciana ici kũhĩtũkĩra gũcora rĩtwa rĩake na irebeta rĩa mwanya oro hamwe na arĩa megũcanjamũraga andũ na nyĩmbo magĩtambũra nyĩmbo iria irendetwo nĩ Odinga. Raila wetu lala lala salama, baba wetu lala lala salama, lala salama Raila shujaa, mwanga wa taifa letu, ulipigania haki na umoja, ukawasha taa ya utu. Sauti yako imenyamaza, lakini roho yako yaishi. Akiwoye, Wakenya tutakumiss, urithi wako daima, daima, daima utadumu. Ndũmĩrĩri-inĩ ya President William Ruto augĩte mũndũ njamba nĩ ũrĩa ũigĩte wendo wa bũrũri mbere ya maũndũ make kĩũmbe na kũrirũkia bendera ya Kenya hatarĩ gũconoka, mũndũ ũranyotera bũrũri kwĩrũgamia atarĩ na nyota ya kũhotana ithurano-inĩ maya mothe akĩmetania na Raila Odinga. For Baba, it was never about him becoming president. It was about Kenya having a good president and Kenya moving from a third world status to a first world status in a short time as possible so that we as a people and as a nation can realize our true potential. Ruto augĩte Raila ararĩ gĩtugĩ gĩa kũnyitithania bũrũri, augĩte ararĩ barothi wa thayũ na koguo akamũtuga na ngerenwa ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũrĩ thirikari ya the Chief of the Order of the Golden Heart nĩyo CGH ĩrĩa ĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya bũrũri. It is the reason that on this Mashujaa Day, in recognition of his extraordinary contribution and enduring legacy, the government and the people of Kenya inscribe Raila Odinga's name among the foremost of our heroes under the public seal of the Republic of Kenya. On behalf of a grateful nation and through the authority vested in me as president, I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic, the Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya. President wa Senegal onake nĩ aririkanĩte mũtigairĩ Raila Odinga ta njamba nĩ wĩrutĩri wake gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na thĩ yothe akĩmũcakaya. I began, I would like first to take this opportunity to renew the heartfelt condolences of the people of Senegal to the brotherly people of Kenya on the passing of Mr. Raila Odinga, a former Prime Minister and a great leader in the political history of Kenya. I pay tribute to the memory of the illustrious departed and express my deep compassion to President Ruto, to his family, and to the people of Kenya. May his soul rest in peace. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira Nduati wa Mwangi. Ukawasha taa ya utu. Hũni ũkũria wa iganda na kwandandũra tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere nĩmo maũndũ matatũ marĩa President William Ruto augĩte mangĩkinyanĩra bũrũri wa Kenya no ũtaranĩrio na mabũrũri marĩa magacĩru mũno thĩinĩ wa thĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kitui hĩndĩ ya mambũra ma Mashujaa, President atirithĩtie kana atwarithĩtie maũndũ marĩa mĩbango yake kũrĩa athathaũrĩire mũingĩ ũrĩa arabanga kũmakinyanĩria, na nĩ tũgũkorwo tũkĩreherwo ũhoro ũcio na kinyi, no reke tuone ũrĩa akorirwo akiuga. If Kenya is to attain first world status within our lifetime, as it must, we should set for ourselves daring, audacious goals and pursue them with unwavering focus. It is in this very conviction, ladies and gentlemen, that has guided my engagements with leaders and stakeholders from across the political divide. I have consulted with my former boss, the fourth president of Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta. I have held discussions with majority of members of parliament, and they are here. I have consulted with many governors and grassroots leaders from every corner of the nation. Hizo barabara na miradi mingine nyingi zilikwama kwa muda mrefu kwa sababu tulikuwa na matatizo na uchumi wa taifa letu la Kenya. Na niliwauliza kwa unyenyekevu, munipatie nafasi kidogo ninyoroshe mambo ya uchumi. Sasa mimi nataka niwatangazie uchumi wa Kenya sasa iko steady. Na sasa tuko na mpango kamili ya vile tutasukuma mambo ya maendeleo ya taifa letu mbele. Ndikunoga kana gutiga kwaranĩria na atongoria a ikĩro itiganĩte nĩguo tũkorwo tũkĩrutithania wĩra nao na gũkũria bũrũri. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya President Ruto hĩndĩ ya mambũra ma Mashujaa kaunti-inĩ ya Kitui. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩ akoretwo agĩetha ũrũmwe na atongoria a mĩahũ ĩngĩ wa mũthia arĩ Gideon Moi wa KANU akĩanjia kwa kwĩbanga o kahora mbere ya gĩthurano kĩnene. Mũriũki wa Mũcoki nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩatigia mwaka ũmwe na mĩeri 10 gĩtabanio. President Ruto nĩ anjĩtie kũbanga ndama ciake o kahora nĩguo kambĩini-inĩ cia mwaka twerekeire agakorwo na thiriti makamũhũra njeki akiuha mũingĩ. Thabarĩ ya gwetha arata acio yanjirie mwaka mũhĩtũku mweri wa kanana rĩrĩa kĩama kĩa ODM kĩaheanire andũ ana matuĩke maminista thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Itanya rĩa president nĩ kwĩhurĩria arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM thutha wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kwanjia gũtebeba. Mwaka ũyũ ningĩ nĩacemanĩtie na mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi ũrĩa warĩ na itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩa seneta wa Baringo. Itanya inene rĩa kuha Gideon nĩ gwĩthara kuma gĩconoko-inĩ gĩa kĩama kĩa UDA kwaga kũiyũkia ũhotani gĩcigo-inĩ gĩkoragwo kĩrĩ gĩtugĩ kĩnene gĩa ũteti gĩa President Ruto. Thutha wa Gideon kwĩyeheria nĩ kwagĩire na mbũkĩrĩra, mũingĩ ũkiuga waya kwaga kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩu angĩkorwo Gideon ndagakorwo irebe-inĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ President Ruto arebanga namo nĩ kũgeria kũiyũkia arũmĩrĩri na ateti a kĩama kĩa ODM thutha wa gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga. Ona gũtuĩka gũkinyanĩra gwa itanya rĩu gũkũringana na ũrũmwe wa kĩama kĩu, atongoria ngũrani makĩanjia gũikanĩria mĩguĩ ya ngarari. Maũndũ merĩ manene nĩmo matebebirie thirikari ya President Ruto thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Wa mbere arĩ kũhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua ta mũnini wa president ũrĩa wacokire kwerekeria thirikari marũrũ make, na mwaka ũmwe thutha wake kũhagũrwo no arahahithia thirikari na mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z ĩrĩa yakĩrĩirie nginya president agĩcenjia mĩbango yake ya ũngania wa magoti. Rĩu augĩte ndegũtiga thabarĩ yake ya gwetha thiriti ona makĩria. I have consulted with my former boss, the fourth president of Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta. I have held discussions with majority of members of parliament, and they are here. I have consulted with many governors and grassroots leaders from every corner of the nation. And I will continue to engage because Kenya's progress must never be a partisan pursuit. It is a national inclusive mission. Ica ikuhĩ nĩ akoretwo akiuga arĩ na itanya rĩa kwambararia ũtonga wa bũrũri wa Kenya na kũũtwara gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri matongu ta Singapore na South Korea, ona gũtuĩka ũtonga wa mabũrũri macio nĩ mũnene na makĩria ma maita mana ũkĩringithanio na ũtonga wa Kenya. Through these deliberations, I have arrived at a clear conclusion that although we have made commendable progress in stabilizing the nation over the last 3 years, the time has come to take the country to the next level. Maya mokĩte rĩrĩ commission ya IEBC ĩratanya gũkorwo na register ya aikia a kura milioni 28 tũgĩkinya mwaka wa 2027. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thutha wa akenya na makiria aikari kuma kaunti-inĩ ya Kitui gũkorwo metereire igongona rĩa mashujaa ũmũthĩ nĩ rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩerũ kĩa Ithokwe. Aikari nĩ monekanĩte kũnyotoka nyota ya ĩrĩa makoretwo menayo thutha wa gũcanjamũrwo na njĩra nene mũno nĩ rũhonge rwa maabithaa a mbirarũ oro hamwe na aini arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu. Dan Chege nĩ aratũcorera mbica ya ũgemu wa igongona rĩrĩ riboti-inĩ ĩno. Kiroko kia Jumatatu nduma yarĩkia gũtuĩka makiri ma akenya marĩkirie gũitĩka kĩharo-inĩ kĩa Ithokwe kaunti-inĩ ya Kitui kuona mũthenya ũrĩa maretereire na njĩra nene makĩria mũthĩ wa gũkũngũĩra igongona rĩa mashujaa kĩharo-inĩ kĩerũ kĩrĩa thirikari ĩrakorirwo ĩkĩmakĩra. Aingĩ ao mehumbĩte nguo ng'emu na matonyo marĩ na rangi wa bendera ya bũrũri marĩ na gĩkeno kĩnene makĩingĩria magũrũ mao kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩguo gũkũngũĩra mũthĩ wa mashujaa makĩrahĩra ũrũmwe na hinya wa bũrũri. Gũkũ mũgeni wa gĩtĩo President William Ruto etereirwo na njĩra nene gũkũngũĩra hamwe na akenya a mwena ũyũ wa Kitui mũthĩ ũyũ honge itiganĩte cia ũgitĩri na ũrangĩri wa bũrũri cikehanda ũũ wega makĩonania ũhoti wao mũrũmu wa gũthoitha marĩ hamwe na mĩkĩre yao ya maũndũ ngũthi ngũthi. Thutha wa President Ruto gũkinya athiũrũrũka kĩharo kĩgima akĩgeithagia akenya athũrima barĩndi ya mbirarũ na thutha ũcio rũhonge rwa mbirarũ rwatabania igongona rĩa kũmwamũkĩra President Ruto ũrĩa nĩwe komanda mũnene wa jeshi. Kwa heshima bendi tupe burudani. Thutha ũcio honge itiganĩte cia ũgitĩri kuma rũhonge rwa mbirarũ, maabitha a borithi na rũhonge rwa ũtungata wa mbeũ njĩthĩ mathoitha na njĩra ĩmwe ĩhuanaine mbere ya mũtongoria wa bũrũri magĩtũmĩra njĩra ciao cia mwanya. Wanaofuata ni askari wa kupambana na ghasia pale zinapochipuka katika magereza, chini yake Inspector Nixon Onyango. Thutha ũcio maitho mothe merekeire na igũrũ, othe makĩgeria kwĩrorera na kwĩyonera ndege cia mbirarũ cia mbara cigĩthamaka rĩera-inĩ kahinda-inĩ kao ga kuonania ũgĩ wao wa mwanya na ũhoti wao wa kũmbũkia ndege icio, gũciga rĩera-inĩ hamwe na njĩra ciao cia kũhĩtana na thũ. Ndege mũthemba wa C-27J Spartan ya kĩmbirarũ na ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka mĩhang'o-inĩ ya gĩbũrũri na nja wa bũrũri, na ningĩ nĩyo ĩrakorirwo ĩkĩhũthĩka harĩ gũkua mwĩrĩ wa mũtigairĩ Raila Odinga kuma Nairobi nginya Gĩthumo. Tumpe makofi rubani huyo. Ndege cia haro mũthemba wa Tiger F5 iria ikoragwo ikĩhũthĩka nĩ mbirarũ nacio cionania ũhoti wao wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa kũmbũka na kwĩgaragaria rĩera-inĩ. Roll off top, rubani huyu atapaa juu kabisa akifika upeo wa kupaa kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kuweza kufika upeo na kulaza ndege chali na kurudi mahali ambapo imeweza kutoka. Ici nĩ imwe cia ndege iria cirĩ ihenya mũno na ũndũ ũrĩa ũtũmaga ciake kuonekana na ihenya ikĩhĩtũka, ĩndĩ thauti ya mĩhiũko nĩyo wĩiguaga rĩrĩa ndege ĩrĩkirie kũhĩtũka. Ambayo imejitokeza kwa umaridadi, sauti almaarufu Sound of Freedom. Nigetha akenya makorwo magĩciona wega ĩmwe kwa ĩmwe, ndege ici cigatigithũkana nigetha ĩngĩ nayo helikopta ya mwanya ya kĩmbirarũ ĩrĩa igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mashujaa yumĩrire ĩcurĩtie kĩbandĩko gĩa gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa mashujaa. Ni helikopta speciali aina ya Huey, leo hii ikiwa chini ya crew captain Major Ezekiel Kahindi. Ndege hii ikiwa leo hii imebeba bango lenye ujumbe spesheli kwa Jamhuri ya Kenya na kwako Mheshimiwa Rais linalosema hongera mashujaa 2025. Thengia na kuonania ũngũthi wa ũruti wĩra wa jeshi, akenya nĩ monanirie ũrũmwe wao hĩndĩ ĩrĩa rwĩmbo rwĩkĩrirwo na rwarehe riri ũngĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ. Aini ngũrani kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Ikamba-inĩ, othe kuma a nyĩmbo cia mũthũngũtho cia kũgoca Ngai, cia ũndũire na cia gĩbũrũri, kũrĩa macanjamũrire akenya matigwo makenete matongoretio nĩ President William Ruto. Akenya nĩ monekire gũkorwo maranyoteire igongona ta rĩrĩ mũno makĩria, na ningĩ gũkorwo rĩgĩkĩkĩra kaunti-inĩ yao na mũno kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩao kĩerũ. Ihinda rĩa gũkũngũiya nĩ rĩcokire rĩacenjia o rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa rwĩmbo rũrĩa mũtigairĩ Raila Odinga arendete mũno rũinirwo arĩ ta njĩra ya kũmũkũngũĩra ta njamba gũkũ ona nja ya bũrũri, na rwatũma magana ma andũ kĩharo-inĩ gĩkĩ gũtigwo na kĩririkano gĩtangĩtharĩka meciria-inĩ mao. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Bondo Town. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Dan Shege. Ngatho nyingĩ mũno Dan Shege. Gĩtongoria kĩa mambura ma mashujaa mwaka ũyũ mwena wa Kitui nĩ ũtambia na ũhũthĩri wa hinya wa thitima, no matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Kitui ũtambia wa thitima nĩ kĩroto gĩtarĩ kĩrakinyanĩra. Ona gũtuĩka ũtambia wa thitima nĩ wambĩrĩirie icigo-inĩ imwe cia kaunti ya Kitui, kũrĩa ũtambia ũyũ ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ igana, kaunti ya Kitui ĩtanyĩte gũkinyia gĩcunjĩ kĩa 60 gũkinyĩria mwaka wa 2030. Maina wa Kĩhara nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ũkũngũĩri wa kĩmabũrũri wa mambura ma mashujaa ũtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Ithokwe kaunti-inĩ ya Kitui, na gĩtongoria kĩa mambura maya kiuma ũtambia wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga. No ona bũrũri ũgĩkũngũagĩra, aikari aingĩ a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno matũraga nduma-inĩ makiuga matirĩ mona ũtheri wa thitima kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire wĩyathi. Sisi bado hatuna mambo ya stima, hatujawahi pata stima tangu hii, tuseme tangu tupate uhuru hatujafikiwa mambo ya stima. Ile tunatumia mambo ya daylight, tuseme kama ni charging, na wakati hakuna jua then hakuna mambo ya charging inastopika because tunatumia jua. Aikari aya rĩu nĩ makaire thirikari kũmatambĩria thitima makiuga wagi wa thitima gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũcũngĩrĩire maumĩrĩra moru ma gĩthomo, kuona irathi iria arutwo mathomagĩra itirĩ na thitima na ona kũrĩa mageraga gũtirĩ na matawa, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire wongerereku wa ũhogoku wa ũgitĩri. Hawajaleta sitima, tunakaa bila tu kuongojea tu, tunaambiwa kila siku mtu akiomba kura anatanganya tutaleta sitima, tunaleta sitima, hakuna siku tukumchagua akienda huko amenyamaza. Na huko shida ni hii tu, hata watoto wetu wanasomanga na shida. Si unaona saa hii nimelipa siku mbili, siku ya tatu stima hii ndila lazima na hakuna kitu. Naishi tu, tuendelea kuishi tu kwa giza. Ona gũtuĩka thirikari ya kaunti ya Kitui nĩ yanjirie gũtambia thitima matũra-inĩ, mũrũgamĩrĩri wa hinya wa thitima kaunti-inĩ ya Kitui Richard Mwadando augĩte ũtambia wa hinya wa thitima kaunti-inĩ ĩno ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 34 na itanya nĩ gũkinya gĩcunjĩ kĩa 60 gũkinyĩria mwaka wa 2030. According to the Kenya Power accessibility to Kenya is in Kitui is about that 4%. This is not very high, but power lines have really been passed through many areas, and we would want to see power connections to villages, families, and so on increase to over 60%. That will be really good because it will mean a lot of people now can have power and they can have small businesses which they can run through this power. Mwendandu augĩte thirikari nĩ yarire mĩtaratara ya gũtambia hinya wa thitima matũra marĩa matakinyĩirwo nĩguo kũnina thĩna wa thitima kaimana na ũguo kũnina wongerereku wa ũhagũku wa ũgitĩri. When you travel through the county, you can see solar for lighting, for security. Solar, we are solarizing our boreholes so that we reduce the cost of pumping water for communities. That one we have also really promoted. Arĩa magĩte na kanya ga kũgĩa thitima maugĩte mĩtũrĩre yao nĩ ĩgacĩrĩte kuona mahũthagĩra thitima gũcaria uboco wao wa o mũthenya. Mwanzoni tulikuwa tunatembea kama towns kama Kitui, Nairobi hivi hivi, lakini kwa sasa tumetoka kama huko tukakuja teremka upande hii na tumeanza makazi ya biashara kama ya kuchoma, blow dries na mengineyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, reke rĩu tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Mahale kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabati cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Uri mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kũng'ũ nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Ũkĩra wĩna muoroto bũrũri ũtanaihũra inegene na matũhũhũ tũkamũrĩka marĩa marakunũka kũmuramura magathĩti rũcinĩ nĩ kwa mwanya ngindĩrĩku na ndĩtigaga kũũria nĩkĩĩ gĩtũmi twarahũkaga na ciũria iria igũkoniĩ we kũringana nawe thayũ ugaga nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ kuma ũteti public participation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mbere ũngĩrora arutani rĩ gũtirĩ thirikari ĩrĩa yandĩka arutani aingĩ kuma independence family mĩciĩ ĩragwo nĩ gĩkũyũ nĩ ndogo ona arĩa marĩ kĩhiko-inĩ ndagĩka ĩno nĩ aramenya harĩa mũigua wake ũrĩ no ningĩ mũigua ũcio nĩ kũrutwo ũrutagwo ũgima wa mwĩrĩ mĩaka ndĩngĩtũma magego maku maume gĩko nĩkĩo gĩtũmaga ndatio ĩrĩaga irio kĩrĩa kĩrĩaga irio nĩ cells cia mũndũ wa gatano naguo nĩ ihinda rĩkũranĩire wega rĩa kũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthako aria cia karate tũmenye ararĩrĩria ũhoro wa mũthako ũrĩkũ tũtikone taekwondo thĩinĩ wa karate ĩrĩa araria na tũtikone judo thĩinĩ wa mũthako. Inoro rũcinĩ o mũthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Ũkũrĩa mũtĩ ũyũ rĩ tũrĩnyuaga ta cai tũhũthagĩra twarĩthĩa rĩ rĩkoragwo rĩhana koko. Wa mbere rĩrĩa ũkũnyua gacai kau digestion yaku nĩ yoka wega ndũngĩigua ũkĩruruma nda ũhoro tũtindaga tũkiuga ũhoro wa thakame atĩ mĩkiha nĩ ĩhinganire thakame yaku ĩceraga wega. Gwa kahinda gaka kĩrĩa tũkoretwo tũkĩendia nĩ mbegũ nĩ mbegũ tondũ mbegũ nĩ tũgethaga na mbegũ ĩmwe yumaga makĩria ya ciringi 2. Orĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Mambura ma mũthĩ wa mashujaa makũngũĩirwo kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ county commissioner kaunti-inĩ ici handũ hothe bũrũri wa rũma. Kũingĩ atongoria makĩoya mweke ũyũ gũkorwo makĩiguithia mũingĩ marĩa mekĩirwo nĩ thirikari. Ndũmĩrĩri ya gũtambũra ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga ta njamba onao nĩ ĩyumĩrĩtie. Mercy Hwadia wa Mũrĩithi no harĩirie riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mambura ma mashujaa matabanĩirio thukuru-inĩ wa Rũriĩ Mwea. County Commissioner Hussein Alaso akĩrutĩra mũkana mũbiũ atwarithia a ngari cia ũkui wa mĩraa arĩa augĩte makoretwo magĩcũngĩrĩria wongerereku wa mĩtino ya barabara na nĩ maregete kũnyibia thibindi, agĩkinyĩrĩria nĩ megũkorwo makĩng'ethanĩrwo nao. Tutaweka msako kali sana ya polisi katika hii barabara kuhakikisha ya kwamba hao madereva tutawashika na kuwapeleka kotini. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri, County Commissioner Henry Ochako abũthĩrĩte igongona rĩrĩ gũkũmithia kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mabiũ, akĩthingatia mũingĩ kũnyitanĩra na ũtongoria wa matũũra kũbithũria arĩa marekũĩrwo gũtabania waganu ũcio, na obo akĩeranĩra ũnyitanĩri wa wabici yake na atongoria arĩa athure nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tunaona kwamba kuna wizi wa ng'ombe, kuna wizi wa kondoo na kuna wizi mwingine wa vitu tofauti tofauti. Zamani wakati nilikuwa huku kulikuwa nakuwa na hata wizi wa kahawa, wizi wa makadamia, wizi wa avocado, na najua bado siko kidogo kidogo. Tafadhali tushirikiane na tutumie yule mtindo wa nyumba 10 ili tuweze kuzuia na visa kama hivi. Tabia wa thitima Kieni ni uthiite wega. Rĩrĩa mwatwaheirwo gĩtĩ nĩ andũ a Kieni harĩ mĩciĩ 100 nĩ mĩciĩ 36 yakoragwo na thitima. Ũkũngũĩri o ta ũyũ nĩ ũkũthiaga na mbere kaunti-inĩ ya Nyandarua, kĩbaro-inĩ gĩa Gathũndia, Tumaini Ol Kalou, magĩtongorio nĩ County Commissioner Abdirizak Jardesa na gavana wa kaunti ĩno Kiarie Badirisha. Jardesa augĩte ũici wa mabiũ nĩ wongererekete na njĩra nene, akĩranĩra maobitha a ũgitĩri nĩ mekũthiĩ na mbere na kũbĩtana na ekinaĩ o vamwe na arĩa makoretwo makĩnyita itemi barĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ. Gavana Badirisha nĩ eranĩire gwaka thoko, cioro cia mũingĩ na gĩcukĩro kĩa ngari mwena wa Tumaini kumana na thĩna ũrĩa mũingĩ ũkoretwo naguo. Kuna watoto wetu wanatiwa mimba kiolela, wale ambao ni teenage. Hiyo mtu sio mashujaa, si ndio? Tukipata eka moja pale tugwakaga thoko kega hau, tucoke twake kioro kia public na twake stage yake. Kwa hivyo mwambie pastor tumemtuma kazi. Kaunti-inĩ ya Mombasa, ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikinyamaria mũingĩ mĩena ya Likoni rĩu nĩ irĩkĩtie kũbũranwo nacio. Ũboro ũyũ ũkĩbeanwo nĩ County Commissioner wa Mombasa Mohamed Nur bĩndĩ ya mambũra ma mashujaa mwena wa Miritini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Jomvu. Nur augĩte kinaĩ arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra andũ kuma bengi maruta mbeca na kũmaiya mbeca icio nĩ marĩkĩtie gũikio ngono. Lakini wale wakora wote wameshikwa, na nashukuru watu wa DCI kwa kufanya kazi mzuri. Wengine unakumbuka mara kwanza walishikiwa Kilifi, mwisho tulipata wale wa Mvita na wale wengine ambaye wamekuwa wakisumbua hawa, na nashukuru timu ya DCI kwa hiyo kazi mzuri. Na kuo kaunti-inĩ ya Narok, mũingĩ woete ibinda rĩa kũririkana Raila Odinga ta njamba ya bũrũri. Gavana Patrick Ole Ntutu akiuga gatagatĩ-inĩ ga bamĩrĩ 40,000 iria ciathamirio kwao mũtitũ-inĩ wa Mau rĩu nĩ ikũrĩhwo nĩ thirikari. County Commissioner Kiokech Lotiatia gũkũ akĩbe mũkana arĩa mangĩkorwo na rĩciria rĩa gũkungia wara kĩgeranio-inĩ gĩa kĩbũrũri. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciarutire arũĩri aingĩ mũno a wĩyathi, ĩndĩ namba nene yao nĩ marĩkĩtie gũkua na arĩa marĩ muoyo maikaraga mũtũrĩre wa ũkĩa mũnene mũno. Thengia wa thirikari kwĩranĩra maita maingĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ magĩtangĩkĩra njamba cia Mau Mau, ciĩranĩro nyingĩ iria cianeranĩrwo citirĩ ciahinga. Simon Ngure arĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ Mau Mau. Mwena wa Gĩtĩrĩkĩ na Ngobu kaunti-inĩ ya Nyandarua tũragomana na kĩhĩko wa Kĩbue na Wahinya Gakinyĩ arĩa nĩ amwe a arũĩrĩri a wĩyathi arĩa marĩ muoyo na ngoro-inĩ ciao marĩ na ruo rũingĩ nĩ gũkorwo thengia ya thirikari kwĩranĩra gũtangĩkĩra Mau Mau matigana kũririkanwo na rĩu. Andũ a ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigarĩte ta mũthuri ũyũ gwĩtwo Wahinya, tondũ andũ aitũ mathiĩte magĩkuaga na thirikari ndĩatũrorire wega. Ũguo ithuĩ andũ arĩa twagĩtigirwo gũkũ na ciana cia ndigwa tũtirĩ mũndũ tũroragia na tũtiaheirwo mĩgũnda, kwaheirwo andũ atare. Aya angĩ nĩo mũroiga gũkũ nĩ maranyua njohi, nĩo marekona tondũ maũndũ macio matiarutirwo. Matarĩirie ũrĩa mũtũrĩre wao ũkoretwo na moritũ na rĩu makenda thirikari kũgĩa na mũbango wa kũmathaitĩra. No njũrie thirikari itũ ĩtũririkane, twĩna ciana, twĩna andũ, twĩna mathĩna maingĩ na matitũririkanaga. Rĩu twakiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ciana iria iranyarirĩkĩra gũkũ na atimia a ndigwa marorwo, ona ithuĩ tũrĩ ho tondũ ithuĩ tũtirĩ a mĩaka mĩrongo, tũrĩ a mĩaka 140 na kĩndũ igũrũ. Aingĩ ao matienjagwo njuĩrĩ, haha magĩtarĩria gĩtũmi gĩa kwaga kũmĩenja. Niĩ njuĩrĩ ĩyo kuma nda ya maitũ ndirĩ ndenjwo tangu leo, nĩ ũndũ ndĩ mũruti wa magongona kuma rĩrĩa ndaciarirwo na ũmũthĩ ndirĩ ndatiga na ndirĩ ndenjwo, no ngũmunyũkereka atĩa? Ĩramunyũka. Ona gũtuĩka gavana wa kerĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua Francis Kimemia nĩ anyitire itemi inene kũmateithia, augĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkũũrana wĩra mũnene ũrĩa marutire gũkũũra bũrũri ũyũ moko-inĩ ma mũkoroni. Kwĩ matũra matarĩ mĩgũnda na kwĩ mena mathĩna maingĩ, ciana ciao itũraga mĩciĩ itarĩ mawĩra. Koguo thirikari ya mamahe ũgwati wa kwandĩkanwo ciana ciao, ciana cia ciana ciao maheo recognition, tondũ kwĩ matũra icagi nĩ magire mĩgũnda makũrĩa yaganirwo. Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩenda kũrorwo mũno. Mũtambũrũko wa irima cia Nyandarua na ngurunga iria cirĩ kuo nĩ ciateithĩrĩirie Mau Mau na njĩra nene hĩndĩ ya mbara, ona gũtuĩka mĩbango ya gũcitua igucĩrĩrio cia ũgendi ndĩrĩ yakinyanĩra wega, thengia ya gũthiũrũrũkĩrio nĩ irurumo cia maĩ cirĩ na riri mũnene. Harĩa wa Njohi nĩ harĩa handũ hakĩtwo kũndũ kwarĩ ngurunga, twathiaga tũinamĩrĩire, no mũico kabitha andũ twahoya mũno ngurunga tũkĩrũgama. Twehithaga nĩ ũndũ wa Mau Mau na bomu, tondũ rĩu ona mangĩũka matingĩkate teno ĩ gũkũ buci maĩ mena gũkũ igũrũ na ngurunga ĩ thĩ, na no twehithaga rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩtuona. Oho arũĩrĩri acio a wĩyathi nĩ morĩtie thirikari kũhĩka gũkinyanĩria tabarĩra ya gũthondeka igoti rĩa gĩkoroni rĩa Kinyahwe nĩguo rĩtuĩke nyũmba ya kĩririkano kĩa ũrũĩrĩri wa wĩyathi, ta ũrĩa gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha erega gũthingata thirikari nene. Koguo igoti rĩu nĩrĩo andũ maherithagio, kwĩ kũndũ kwaherithagia andũ marĩagwo nĩ mbĩa na nyamũ kũu nĩ hĩndĩ ya mũthũngũ, na tondũ igoti rĩu no rĩarĩ igoti rĩa rĩendaga gũtuĩka igoti, tona nĩ tũceri nĩkuo twanyitagwo ithuĩ ta Mau Mau tũgoka kũherithĩrio, twendaga ĩtuĩke kĩrĩa museum. Na tungependa kuomba kwamba technical team ambayo inaelewa mambo ya heritage waweze kutembea hapa Nyandarua, tuwaonyeshe boma hizo ili waone ni zipi zinaweza chukuliwa tena zirudi katika mikono ya umma, hata kama itakuwa ni kununua shamba mahali ziko, ili tuweze kuhifadhi historia hii. Ona gũtuĩka njorua nyingĩ cia Mau Mau nĩ cikoretwo cigĩkaya na kuga cianatirikwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho hamwe na iria cianakorwo ho na hau kabere, arĩa tũrĩ nao haha nĩ marekĩra wĩira atĩ kũna kũna nĩ marũmbũiyĩtwo o gatĩna, na rĩu makenda thirikari ĩno ĩrĩ ho gũtigĩrĩra atĩ nĩ yamarũmbũiya ona makĩria nĩgetha mũtũrĩre wao ũgacĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho nyingĩ mũno Simon Ngure kuma Nyandarua. Mũthenya ũmwe thutha wa mathiko ma mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũtabanio gaburi-inĩ ka famĩlĩ yao karĩa mũkoĩkaine ta Kang'o ka Jaramogi, President wa kana Uhuru Kenyatta nĩ acereire famĩlĩ ya Raila mwena wa Bondo thutha ũrĩa acereire kaburi ka Raila na kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia o hamwe na kuga ihoya. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ ũhoro kana ũhoro-inĩ ũyũ kana hĩndĩ ya icera rĩrĩ Uhuru oho nĩ augĩte nĩ agĩte na gĩikaro na amemba matiganĩte a famĩlĩ ya Raila ta mũtumia wake mama Aida Odinga o hamwe na mũrũ wa nyina Oburu Oginga na mwarĩ wa nyina na nĩwe Ruth Odinga. Nĩ ũhoro ũkoretwo ũganĩtwo mũno mũno na njĩra nene nĩ mũingĩ ũkĩkorwo ũkiuga atĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrata na ndũgũ ndiku ĩrĩa ĩrarĩ na Raila na Uhuru arĩa makoretwo menayo. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Muriega, marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyumĩte Kĩnangobu Itũra rĩa werũ na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwenderia haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wũira onawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Murega njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria broti ciao cia Kĩthioko na ngĩethana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩ ndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Ĩni njĩtagwo Benson Monana, director Fahari Homes, na ndĩ haha gũkũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160,000. Broti ici tũkũigĩire wega ciĩna ready title, na ũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. Gas ndio yakagio atia kuruga nĩ kuonie ngũhota dania saumu kana ona jinja ndiũĩ ngũrani yacio. Na ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩna goro na bei ta ici ta mathugumo ma thungura. Rĩu ona ti kĩndũ kĩngĩ. Reke tuingire kuria iharo-inĩ kuria Elizabeth Oyengo na Elisha Kipsoi nĩo marainũkirie ũhotani ihenya-inĩ rĩa kilomita 21 rĩa mahenya ma Stanchart Satellite Run marĩa marahanĩkire kaunti-inĩ ya Mombatha. Mbĩtĩka ici irahanĩkire mahenya kana irarĩ na mahenya mangĩ ma kilomita 10 hamwe na kilomita 5 marĩa marahanyũkirwo nĩ famĩlĩ. Mahenya maya ma ikereka rĩa 22 irahanĩkire gũkorwo makĩhumbũria bathia cia ihenya inene rĩa Stanchart Marathon rĩrĩa rĩrahanĩkire tarĩki 26 mwena mweri wa 10 gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ateng'eri na andũ matiganĩte matanyihĩire 30,000 nĩ meyandĩkithĩtie kũnyita itemi ihenya-inĩ rĩrĩ. Matamanio yangu ni kuwa siku moja nitawakilisha nchi yetu ya Kenya kimataifa, kitaifa na kimataifa katika mbio za riadha. Asame, kama bado naendelea kutransit from half nikiendelea mpaka full marathon. My target was to run below, I'm still running 140, but I'm hoping to run 130, my PR. Now I'm still practicing and I hope to do better next time. The reason why we came to Mombasa, obviously, as a bank, we've been in Mombasa for over 100 years. This is a key market for us. But over and above that, as we gear up to the main marathon, which is next week, we normally carry out different satellite runs in preparation to that. And Mombasa is a key place for us. Na hau niho tũgũkinyĩria mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Tũcemanie ciĩhanda thaa 3 kũrĩa tũgũkorwo na mohoro mangĩ twĩna Liz Wangari. Tũcemanie mathaa macio.